Toni ni njui andu aingĩ ma njui ngĩhunjia ngĩheana ũnabii na nĩngwenda kũmwĩra atĩ ũnabii ũrĩa ngoretwo ngĩaria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti maũndũ ma gwetherera, ti maũndũ ma kwĩrwo nĩ mũndũ kana gwĩciria. Maũndũ maya Ngai anjirie kũnjarĩria makĩria ya mĩaka 20 ndĩ kũrĩa Nairobi mwena wa OTC, ngarehera ndũmĩrĩri mũno na itegũte mathaa. Maũndũ marĩa mothe ndanakorwo ngĩaria nĩ marĩa nderagwo nĩ andũ atĩ nĩ ngatuĩka ndungata ya Ngai, nĩ ngarathagĩra bũrũri na nĩ ngarathagĩra mabũrũri ona ndathagĩre athamaki. No rĩrĩa ndaheagwo ndũmĩrĩri icio ndethukia kũringana na kũrĩa nyumĩte, nĩ ndonaga ũndũ ũcio tũtangĩkinyanĩra. Kinya rĩrĩa twaikarire ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 7 Ngai akĩanjia kũnjarĩria, na rĩrĩa Ngai anjirie kũnjarĩria nĩ anjĩrire ndwanage ndũmĩrĩri, neanage ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa Ngai andũma, na Ngai akĩnjĩra ndikanae kuongerera ona kana kũrutaruta. Noguo nĩguo njĩkaga, na nĩ njũĩ ndũmĩrĩri nĩ mũkoretwo mũkĩigua, ona ndiĩ rĩu nĩ ĩrĩkũ ingiuga tondũ njarĩtie nyingĩ mũno. Na niĩ Ngai aria thiaga ngauga ũrĩa Ngai augĩte. Nĩ mũthikagĩrĩria na inyuĩ mũtikĩonaga maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria. Maũndũ mau ngwenda kũmwĩra ti makwa, nĩ ma Ngai. Na ndĩmwĩre ciana citũ tũtongoretio nĩ atongoria aya aitũ, twĩ thutha wao, na ithuĩ atungatĩri twĩtĩkĩre kũhoera bũrũri ũyũ witũ no ũrũgame na wĩhande. Tũngĩtĩkĩra gũthiĩ maru-inĩ bũrũri nĩ ũkũrũgama, no tũngĩaga gũthiĩ maru-inĩ kĩrĩa gĩothe tũrenda na ũrĩa tũngĩenda bũrũri ũcenjie, maũndũ macio mothe makoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo no kinya tũthaithe Ngai mwene mathĩna nĩgetha eherie mathĩna, tondũ nĩ kũrĩ mathĩna ma Ngai na nĩ kũrĩ mathĩna ma Saitani. Na nĩ kama mathĩna ma Saitani tondũ nĩ ũkũhoya Ngai ameherie, no mathĩna ma Ngai hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩake ũngĩhota kweheria. Koguo no kinya twĩiguithanie na Ngai nĩgetha twehererie mbara ciothe. Nĩ tũĩ bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na mbara nyingĩ mũno, mathĩna maingĩ mũno, na tũkarigwo tũkũrora nakũ. Na wathi thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 5, tondũ yo no ndĩiguĩte tu Archbishop gwenda kwarĩria andũ aya a bũrũri nayo, nĩgetha mũndũ athiĩ akahoe, nĩgetha mũmenye harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte. Nĩ tondũ ndaria ciugo icio nini nĩgetha tũcoke twĩte atongoria aitũ arĩa twendete mũno na tũkamatĩĩa. Thĩinĩ wa Macakaya 5 aya gĩkorwo ndũrakinya ho, yaragia ũhoro wa kũnyarirĩka kũrĩa gũkoragĩrĩra andũ na ũrĩa andũ manatebeba na moritũ marĩa manoka. No nĩ ngwenda kũmwĩra Ngai witũ atarĩ ho tũtingĩhota, no Ngai agĩa ho nĩ tũkũhota nĩ tondũ wa Ngai. Na tũgĩthomera maandĩko mau nĩ ngwenda kwaria nĩ ũndũ wa mheshimiwa ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mwanaigua ngĩheana ũhoro wake, nĩguo mwanaigua ngĩheana ũhoro wake. Ndanjirie kũheana ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua itarĩ ndamũkuhĩrĩria ona itoĩ kana nĩ tũkona na tũmenyane nake. Mũtirakĩririkana? Na mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua Ngai nĩ akwendete, tondũ ũhoro waku Ngai anjirie kwaria tene mũno. No nĩ ndakĩgeretie gwetha andũ maigana ũna ngageria kũmatũma kũrĩ we nĩgetha njũke ngũhe ndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩyo mũtioete thiri, tondũ niĩ Ngai nĩ arĩtie maũndũ marĩa mothe magoka kũhanĩka. No nĩ tondũ nĩ ndagire nĩ kwagire njĩra ya gũkinya, tondũ tũtiakoretwo thutha ũcio na kũu thutha tũkuhanĩrĩirie. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ na thutha maũndũ marĩa mothe ndanaria na kũu thutha nĩ macoka moka makinyanĩra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua Ngai nĩ akwendete. Nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua Ngai nĩ agũthurĩte. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua Ngai ũrĩa agũtuĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtua kĩrĩa Ngai atatuĩte.
na ndikwaria ngimugathiriria ndiraria kurigana na uria Ngai anaria tondu mukuririkana ngimwira Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua riria makoya thirikari iria ikuo makiuga ni kunina miaka 2 ni ndaugire ni mugakorwo mutiganite ni muiguite uhoro ucio na Ngai akiuga riria Rigathi wa Gachagua magatigana akona tari guthira athie guthira no hindi yo Ngai niguo akamuhe biba ya gwitikirika ni agakorwo na kibali kinene muno na ndigwenda gukwira kibali kiria Ngai akuhete tokia Mount Kenya no teherete thirikari-ini ni ndokire ni kuria ofisi yaku kuria Karen na tukiaria maundu maingi muno na ngikwira ndukamake ngikwira Ngai we urona tokinyete mwisho no hau urona tokinyeire mwisho niho Ngai agwetereire nigetha kwambararie riu ni ngwenda gukwira we mutongoria witu mutongoria twendete mutongoria ukuhota kunyitithania andu othe na riu mugambo wa Ngai naguo gakiuga nyitithania atongoria aya othe we nduri o mutongoria wa Mount Kenya riu Ngai agutume bururi wa Kenya kona ciothe unyitithania andu othe twaria na mugambo umwe tondu guo niguo Ngai agienda tondu kibali kiria Ngai egire gukuhea egukuhe tigia gutuma umeno nigia gutuma wendeke na nikio wonaga kuria wathie ona kwagia bara Ngai ni akugitagira korwo Ngai ndakoragwo ho ndungihota kwirisa bara imwe no tondu Ngai ni akoragwo nawe nikio wonaga watoria amen juhe Ngai wa moya kurathime na ni njui twi hamwe nawe na atongoria aria angi tutaenda bari na ithui ni mwene ngoretwo ngithiururuka bururi wa Kenya ngihoyaga ndina ngunia andu ni monaga ta ndi muguruki andu ni monaga ta itaraigwa wega ngiaria maundu maingi muno kuma 2018 maria macokire kwambiriria kuhinga 2020 na maundu-ini macio mothe ni ngwenda we wanamona tondu ndirenda guthara mathaa we wanamona nie ni ngwenda woe ikinya ria gukorwo ukihoera bururi waku ria gukorwo ukihoera we mwene ni tondu Ngai ena bata na bururi uyu Ngai ena bata na mioyo itu twitu gathaithe Ngai ndatumbire nigetha turagago Ngai ndatumbire riu ni murona kinya mutungatiri kuria na ikuru ni arakuire agikori ni urakuira kanitha-ini ri ni hota ngigikwira koguo ni tuhoe Ngai muno tondu gutire mundu umenyaga uru hari ukoragwo umuoheirie uru ni gukorwo ukoraga ki mundu thiini wa ibuku ria Thaburi 12 kamwari ga 12 kaugaga atiriri ati no oi mehia maria makoragwo manjoheirie no ngimenya uru ucio ukoragwo ukinjetha Daudi agakiuga atiriri we Ngai no yo ngihota kuhitha uru-ini ucio nigetha ndukanyone koguo ni ngwenda gukwira Rigathi wa Gachagua ni ngugukena muno ni tondu ona riria weherire kana riria weheririo Ngai akuhe biba ni wekire undu mwega muno hindi ria warugamire ukiuga nie ni ndetikira mahitia maria mothe gikorwo hiteirie atongoria aria me mbere yakwa ona wa Kenya othe ukiuga ni wahoya muhera no ukiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta na family yake aikorwo ndanahitia ndahoya mundekere undu ucio thitu bata muno hari Ngai undu ucio ndugituma Ngai atuiguire ni wekire undu mwega muno no gikua mehia mothe marure ukiuga ni twahoya muhera na tondu gutire mundu umenyaga haria mehia makoragwo mamwihithiire onjire o wagerete woe tuguthie tukiugaga ngemi no hagikorwo hena mehia makwihithiire na gutire mundu umenyaga mehia haria mari mehia ni guka mekaga atia ni guka mokaga koguo Ngai witu arokugitira na kurithie na gwike maundu mega nie ngoretwo ho ngihoera bururi ngihoera andu othe nie kinya thirikari ni nguhoera one mwena opposition ni nguhoera tondu nie nyamuritwo hoere andu ki othe wira ucio niguo ndutaga na ningenaga ni tondu wa mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua tondu hindi ria amenyire maundu maya ni etikirire kunjita na agithikiriria ndumiriri na ngimwira maundu maria Ngai aritie na maria itangigweta social media na ngiona mutongoria witu ni wetikirire gubuata karaini kau Ngai akurathime na gwike maundu mega
na gutungatagire koguo njuge Ngai wa moya mwike maundu mega na murathime na ndona twina mweshimiwa gwito John Mwaura Ngai arokurathima na gwike maundu mega ni tondu ni hindi ndakuona ndigukuonete